wa mbere kuri andu moka makahenia mundu ati wihake tumaguta hindi ria urathi performance ati wihaka tumaguta haha kanua-ini ri wathi performance ni ugwitikirika kuri andu na marutagwo rungu rwa iria ukanja kuingira thiini wa ngoma munene wao aikaraga rungu rwa iria na niwe witagwo Queen of Sheba na Queen of Sheba ni ari agency yake ari ahuthagira nigetha ahote gukinyira na kungihotekeka mandiko ni matwiraga wega nginya aria yetikia koguo ngoma ndakona limit ya andu aria angenda gukinyira ona kana wega archbishop kana wiyu gutiri mundu utakoragwo mutego-ini wa ngoma na yumwe kwa ngoma tigukuhitha kwa ngoma gutiri musara na gutiri indo cia tuhu no musara uria wonaga no giku tondu ni ingi nyonete twanaina nao twanakorwo nao angimakaina mundu akanjie kuraunjira nyimbo cia kemba ungi agathie agatiga muthuri ungi agathie agatiga mutumia wake ungi akaga kuhika tondu niaheneirio ni raha cia uini agakora muturire wake ni athukia Miroreri wa tafarira wendete ya Talented Kenyans TV ndirakunyitwo geni thiini wa tafarira ya muthenya wa umuthi na nitwatuika gukorwo tugicokereria thutha wa gukorwo tugithie breaki mbere no tuge ni breaki ya kahinda kanene tondu tutikirigaine na ndirakimucokeria ngatho ni kuona ati mukiri oho na no muragitunyitĩrĩra na ndira gucokeria ngatho ni undu wa uria utuikite gukorwo ukinyitanira na ithuĩ na ndiga ni kaundu kahutho uguo ni tondu ukinya haha tukinyite ni tondu waku we mwiroreri witu so ndirakunyita ugeni tutuike gukorwo tugitwarana hamwe na nie no njuge ati manjitaga King'ori ure Msapere ndimwiraga ati ni kama kawaida kama dawa arikio ndi haha niga tutuika gukorwo tugithie na tafarira na mbere na tafarira ya umuthi ni gukorwo igituthomithia maundu maigana ona na nikio ndina mugeni wa muthenya wa umuthi haha na maita maingi ni mukioi ndikaga guthi na mbere ngimurahagira aini aria makioikaine na aria maragithegea niga tutuika gukorwo tukimenyana nao na niga tukorwo tukimenya nginya thabari yao ya wini wao uria mambitie na nginya matuikite gukorwo magikinya nigetha we ugikorwo wi hau na ringi no ukorwo ukienda gukua ngoro ndugatuika gukorwo ugikua ngoro so ndirakunyita ugeni nigetha tuthii tukorwo tugithi na mbere na tafarira ya umuthi turaririria uhoro wa undu umwe utuikite gukorwo ukigia andu aingi muno makiria mbeu njithi ni undu wa gukorwo makinganiriria na maundu matari na faida na muno makiria ngiuga maundu matari na faida ni undu wa gukorwo makienda mbia cia na ihenya kana makienda gutonga na ihenya ringi we hihi ni urenda hari uguo utuika gukorwo ukionekana motoka na motoka uria riu ukiumite the latest niguo maigaga na nigetha ukorwo nawe ukiwakilisha vijana makiuga ni kuwakilisha so tukaririria uhoro wa Freemason na nikio ndina muthuri murata wako haha nigetha tuike gukorwo agitutwara thabari iyo na niki gitumaga andu matuike gukorwo makiingirania na Freemason na niki kimendaga na maimirira maguo makoragwo meke so ndirakunyita ugeni ndugatuika gukorwo ugithiura mutambo tuika gukorwo gitwarana na ithuĩ na nginya rĩrĩa tutuika gukorwo tugikinya mwisho na angikorwo ni hindi yaku ya mbere gukorwo ukinyitanira na ithuĩ ningikuhoya utuika gukorwo ugisubscribe hau uguo na muno makiri utuika gukorwo ugishare na igora maundu macio mothe uhutie gakengere kau kena hau uguo nigetha maundu maria mothe turikoragwo tugikurehera muthenya ugakorwo we niwe wa mbere gukorwo ukimamenya so tuingire thiini wa direct ya muthenya wa umuthi so karibu sana baba yangu asante nikwega muno ni ngienda utuika gukorwo ukigeithia rori itu haha uguo na njira yo ya gukorwo ukimamenyithia we ni weũ na ni atia wikaga ndu haha nitukirihaga ageni mwanya na marutaga mawira mwanya so ni ngienda woe kanya gaka nigetha utuika gukorwo ukiaria na mwiroreri witu hau uguo utuika wa kumenyithia we ni weũ nigetha tugithi na mbere matuike gukorwo makikumenya ndakugeithia mwiroreri ha maritwa njitagwo John Mwangi kana ithe wa Gitau Mututhi
muthuri wa mutumia omwe na ndiendaga ongi na tikarite ndihokete gutiri kindu undu kana mundu ugatuma yume wega-ini wa Ngai tondu kuma riria nie ndaingire thiini wa uhonokio ni njui kuri kundu mundu Ngai arutaga mundu akamwambararia na agakinya handu akarianagira na nene no mahinda ma turatura twina thina umwe wikuo wa uhoi wa ngoma kana Freemason na nĩ hĩngĩcĩte andũ aingĩ mũno tondũ nĩ hĩngĩcĩte athamaki nĩ hĩngĩcĩte ateti nĩ hĩngĩcĩte aini nĩ hĩngĩcĩte andũ anini othe makĩgeria kũmatha atĩ nĩgetha mũndũ aikare atuĩke nĩwe wĩna maica mega nĩgetha mũndũ agĩe na ngari njega nĩgetha mũndũ agĩe na nyũmba njega nĩgetha mũndũ agĩe na mĩgũnda mĩingĩ nĩgetha mũndũ agĩe na ngandani ta ĩno nĩgetha atuĩke nĩwe gĩtonga no thĩinĩ wa Mwathani Ngai nĩwe ũkinyagia mũndũ harĩa mũndũ endaga gũkinya na nĩ kwĩndĩ na njĩra iria ngoma aragera nĩgetha ahote kũingĩra thĩinĩ wa ngoro cia andũ aingĩ na marute ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tondũ rĩrĩ mũndũ aronio atĩ agĩa mbeca nĩguo agĩa na thayũ no niĩ he ũndũ ũmwe ndĩraugire niĩ ndikwĩuma thayũ wa ngoro mwĩrĩ na meciria atĩ ndĩrahang'ĩra ũtonga tondũ nĩ njũĩ nĩ Ngai wambararagia mũndũ agatũma arĩanagĩre na nene na rĩu niĩ ndĩ mũthuri na rĩu tondũ ndĩ mũthuri rĩ nĩ njĩtĩtwo guka na ndirĩ ndahũka ngauma wega-inĩ wa Ngai atĩ nĩgetha ndĩtongie na tũmawĩra tũrĩa niĩ ndutaga tũmawĩra hĩngĩ ũngĩona tarĩ tũmawĩra tũtarĩ harĩa tũrĩ tondũ niĩ nĩ njĩkaga landscaping niĩ nĩ handaga tũmahũa gwakwa nĩ handaga mahũa na mĩthemba ya matunda koguo ũngĩenda kĩndũ kĩmwe kĩa iria ngoragwo nacio ngĩendia ũnjarie thĩinĩ wa Thayũ Production iyo nĩyo rĩtwa rĩakwa ũngĩnjetha thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkũnyona kũu na Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega nĩ njũĩ nĩ watuĩka wa gũkorwo ũkĩhutĩrĩria maũndũ mamwe ndaigua ũkiuga bethe tũraingĩra thĩinĩ wa ndereti ya Freemason kana ũhoi wa ngoma kana andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ kana mamĩũĩ Illuminati andũ aingĩ mamĩtaga Illuminati so nĩ ngera rĩu tũingĩrĩre tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wagweta hau atĩ atongoria nĩ maraingĩra thĩinĩ wa Freemason ateti na waiga nginya aini nĩguo na muno makĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga ĩtuĩke gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa aini muno makĩria tondũ tabarĩra ĩno muno makĩria tũkoragwo tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ aini so nĩ ngenda tũkorwo tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ Freemason na aini na muno makĩria aini aitũ a gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ atĩ aini nĩ aingĩ ona muno makĩria nginya aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani aingĩ ao nĩ matuĩkĩte a gũkorwo makĩingĩrĩra ũhoro ũyũ wa Freemason rĩu nĩ ngenda gũkũria kĩũria kĩmwe nĩkĩ gĩgũtũma mũini na muno makĩria mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani aingĩre thĩinĩ wa ũhoi wa ngoma niĩ mwaka ũrĩa ndainire wa 2008 nĩguo ndainire rwĩmbo rwakwa rwa mbere na nĩ ngĩinĩte volume ĩgwĩtwo nginya budget ya ngoma nĩ tondũ nĩ harĩ mũbango ngoma abangĩte nĩgetha athũkanie mũbango ũrĩa Ngai abangĩte tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etwo mũini nĩ kũ inspire inspireagwo nĩ Ngai nĩgetha akinyanĩrie message kũrĩ athamaki kũrĩ ndũrĩrĩ ona kũrĩ aini arĩa enzake na nĩgetha rũrĩrĩ nĩgetha tũhote gũtwara o mũndũ okokinyũkithia mũndũ ikinya kuma arĩ mwana nĩgetha ũgatuĩka ũteithio ũbundithie mwana ikare wana-inĩ akinyanĩre aume hau akinye wanake akinyanĩre aume hau atuĩke mũthuri kana mũtumia akinyanĩre na agakinya hau tũkinyĩte kana hau nginyĩte agetwo guka ĩna gĩtĩo guka ĩtarĩ na tharaũ guka ĩtarĩ na mũndũ wĩna ciana na kũu nja guka ĩtarĩ na mũndũ ũrĩa ũnyuaga guka wĩna mũtugo mwega ũngĩgocithia Ngai na nĩ tondũ nĩ matua ndatuire nĩ ndorete na ngona kwĩ maũndũ maigana ũna matũmaga mũndũ aingĩre thĩinĩ wa ũhoi wa ngoma akĩendaga na atekwenda wa mbere kũrĩ andũ mokaga makahenia mũndũ atĩ wĩhake tũmaguta hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ performance atĩ wĩhaka tũmaguta haha kanua-inĩ rĩ wathiĩ performance nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ na marutagwo rungu rwa iria ũkanjia kũingĩra thĩinĩ wa ngoma wa kerĩ ũngĩkorwo wĩ mũini wa gospel hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũingĩra mba ũthiĩ wanjie kũnyua ũkoraga ona ũrarĩ na mũtumia nĩ wate mũtumia
urari mutumia muhiku ndi urateire muthuri. Okay, reke nyambe ngurugami hau. Koguo wona gitaũ ũngĩtwo handũ ũraperform rwĩmbo rwaku rwa gospel ũcoke rĩngĩ nĩ wetwo mũgithi handũ rĩngĩ handũ kĩrabu fulani ũthiĩ perform, mahĩtia nĩ marĩkũ? Mahĩtia meha rĩngĩ ũgĩthiĩ gũ-perform rwĩmbo rwaku kũrĩ andũ mũno makĩria irabu-inĩ? Mothamaki ma nĩ merĩ makoragwo matiganĩte mũno na mũndũ no age kũmamenya. Tondũ thĩinĩ wa ũthamaki rĩ, nĩ kũrĩ ũthamaki wa Ngai na nĩ kũrĩ ũthamaki wa ngoma. Na mothamaki ma merĩ matũraga marũaga. Na mothamaki maya rĩ, gũtirĩ mũndũ tarĩ ũiru wa ũrĩa ũngĩ. Na mothamaki maya nĩ mageragia o kũgucĩrĩria. Ũthamaki wa ngoma nĩ ũrakũgucia na ũthamaki wa Ngai nĩ ũrakũgucia. Nake mũndũ nĩ matua endaga gũtua, akamenya rĩu niĩ rĩ, ngũingĩra ũthamaki-inĩ ũrĩkũ. Na angĩ maingĩraga ũthamaki-inĩ wa ngoma matekwenda tondũ nĩ maragucagucĩrĩrio, nĩ marahenahenererio, nĩ marahenahenio nĩ ikeno, nĩ marahenahenio nĩ andũ arĩa marona me kũrĩa batarĩ o maikaraga wega gũkĩra arĩa maikaraga kanitha-inĩ. Na rĩu mwena ũrĩa mũndũ agũaga nĩ ũrĩa wĩkĩrĩire ũritũ. Niĩ hakwa nĩkĩo ndagĩtuire matua ma kũrũmia ũthamaki wa Ngai, nĩgetha ndwagĩre ũthamaki wa Ngai na njehe ũthamaki-inĩ wa ngoma. Nĩkĩo njeheraga kũrĩa, na ũngĩnjĩta launch yaku ũnjĩte mba ingĩkaga gũka ndũkauge ndĩna ũru, nĩ tondũ nĩ mothamaki merĩ na hihi we wĩ ũthamaki-inĩ ũcio. Ndaigua. Koguo we ndũkoragwo wĩtĩkanĩtie atĩ mũndũ no athiĩ kũrĩ andũ makiugaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndũmĩrĩri ndathiĩ gũtwara, bata nĩ message ĩthiĩ ĩmakinyĩre. Koguo we ndũrĩ wa hau gũtwara ndũmĩrĩri yaku kana gũthiĩ gũkinyia message yaku kũrĩa irabu-inĩ? Ni message yakwa ndikũmĩgereria mbaa tondũ nĩ kwagĩire na intaneti-rĩ, na nĩ kwagĩire na kanitha-rĩ, nĩ kwagĩire na keca-rĩ, nĩ kwagĩire na ngandani-rĩ, kũndũ mũndũ angĩthiĩ aheanĩre ũhoro-rĩ, nĩ kwagĩire kũndũ kwĩna mohiki-rĩ. Ndũreke thiĩ ũhoro wakwa wa kũhunjia Ngai ũyũ ndetĩkirie-rĩ, ndũreke ndĩwĩkĩre kũrĩa kwagĩrĩire. No ndũĩ andũ acio nao no marabatara Ngai? Andũ acio ũruga nĩ marabatara Ngai-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtathiaga kanitha, na arĩa matathiaga nĩ anini. Na tondũ mũndũ nĩ abatithio na agĩtwo Njoroge na agĩtwo rĩrĩa agĩtwo Johana, agĩtwo marĩtwa matũbatithagio-rĩ, etirwo tondũ nĩ mũkristiano, nĩ akĩrũmie mũtugo ũrĩa wĩ wa ũkristiano, atigane na mũtugo ũrĩa ũtarĩ wa ũngai. Koguo niĩ ona wanjĩta mba-inĩ ndigũka, tondũ ũthamaki-inĩ wakwa nĩ ũthamaki wa kũrũĩra ũhoro wa Ngai. Koguo tũcoke haha he kĩrĩa manda itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya andũ arĩa makĩhoyaga Ngai kana arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa Freemason, na mũno makĩria nĩ gwetha ũtonga na rĩngĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na hihi he gĩtũmi kĩngĩ wonaga rĩngĩ mũndũ ende kwĩingĩrĩria thĩinĩ wa ũhoi wa ngoma? Ũthamaki wa ngoma-rĩ, hau gũtirĩ mũndũ ũngĩũria auge nĩ wa ngoma, na gũtirĩ mũndũ wendaga ũthamaki wa ngoma. No tarĩ tũcoke guoko ũkĩũria guoko njũrĩtie tondũ ndatukania hanini. Rĩu nĩguo gũkũragia atĩrĩrĩ, kando na rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ arenda gũkorwo ena ũtonga-rĩ, na rĩngĩ ũrĩa angĩ magĩthiaga kuo nĩgetha makĩgĩe na ũnene fame, ũndũ ta ũcio. Kando na maũndũ macio, nĩ maũndũ marĩkũ rĩngĩ macũngagĩrĩria mũndũ gũkorwo nĩ arenda gũkorwo akĩingĩrania na Freemason? Kũingĩra ũhoro-inĩ wa Freemason-rĩ, kũrĩ andũ maingĩraga kuo willingly, kana mũndũ nĩ arenda. Akauga tondũ rĩngĩ ndonaga ũhoro ũyũ wa Ngai tarĩ real, onaga Ngai tarĩ imagination. Na tondũ nake ngoma nĩ aikirio thĩ-rĩ, rĩu aharaganagia o mũndũ wothe ũrĩa akinyĩra. Na angĩ makamwĩrekereria, kwĩrekereria freely, akauga reke njũre kahinda kanini, ndĩe wega, ngue wega, ndĩhumbe wega, njikare mũtũrĩre mwega, ndware ngari ĩrĩa ndĩrenda, njake nyũmba njega ya ngoroba, ngorwo ndĩna ũtonga mũnene mũno, akaigua kũu nĩkuo akinyĩte mũico. Na ũndũ ũmakagia nĩ atĩ ona mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akinya mũico biũ, ona Endeavor Wasper nĩ akinyaga handũ akeriria Ngai, akona gũkũ nĩ kũhenio arahenagio, tondũ Ngai ndehĩngĩcaga. Ũrĩa Ngai ugĩte nĩ manameni. Koguo ona acio maingĩraga Freemason, mũndũ nĩ akinya kahinda akerira, akenda gũcoka, na agĩkinya handũ ha kwenda gũcoka kwa Ngai, nake ngoma tondũ nĩ mũũru na nĩ mwaganu, akamũnina atarĩ agegwatĩra ũthamaki wa Ngai. Okay, mũndũ nĩ athiĩ nĩ aingĩrania na ũhoi wa ngoma na ningĩ thĩinĩ wa Freemason, waiga rĩngĩ angĩ mathiaga nĩ makĩmenyaga, na ingĩ mathiaga rĩngĩ tuge nĩ gũtwarwo nĩ arata ao, rĩngĩ angĩ nĩ kũneanwo maneanagwo.
rĩngĩ ningĩenda ũtũre atĩrĩrĩ maimirĩra ma gũkorwo wewe nĩ waingĩra ũhoro-inĩ wa ngoma makorwo me marĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa waingĩria ũhoro-inĩ wa ngoma rĩ, rĩu nĩ wehera ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na tondũ nĩ wauma ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, nake ngoma athiaga akũheneirie nĩgetha ũingĩre harĩa hariku. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkaingĩra hariku mũno rĩ, nĩ ũgacoka macũngĩrĩro wone mũtũrĩre wakwa ũrĩa ndapũranaga gũikara rĩ, tiguo ndĩraikara. Ndikenagĩra kũrĩa ndĩ. No na ndakena gĩkeno gĩkĩ gĩtiranginya harĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkinya kana ũrĩa ngoro yakwa yanerirĩria. Rĩu maumĩrĩra matũmaga mũndũ ahane ta agũrũkire. Mũndũ akahana ta atarĩ na thayũ. Ndarĩ na mwĩhoko na ndarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Koguo ũkona mũndũ maica marĩa atũraga rĩ, ndakenagĩra na egũtũra na atũraga na thĩna. Ononeka ena ũtonga mũnene rĩ, ũtonga ũcio ndaũkenagĩra, ndarĩaga wega, ndanyuaga wega, ndehumbaga wega, kana ona ehumba rĩ, ndaraigua ena thayũ. Tondũ thayũ wa ngoro nĩguo ũkĩrĩte maũndũ macio mangĩ mothe tũraria ũhoro wamo. Na ndũkanahenio atĩ kwĩ mũndũ mũhoi ngoma ũkoragwo na thayũ. Tondũ nĩ ũgĩthomaga mabuku na ũkaigua ũhoro wa ahoi a ngoma ũrĩa maneka rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakenera akarĩkia. Koguo akenaga gĩkeno nuthu na ndarĩ hĩndĩ akarĩkia gĩkeno gĩake. Koguo kaba kwa Mwathani. Kaba kwa Mwathani. Okay, mwĩroreri no tũrathiĩ wega na mbere na nĩ twathiĩ na mbere tũkĩonaga ũhoro wa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Freemason na tukona atĩ kwĩna andũ maingĩraga matakũmenya na angĩ makĩmenyaga we wathiĩ gwetha ũtonga kũu, so ona ũracaria mbinu ciothe cia gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ũhoi ũcio wa ngoma, na maũndũ macio mothe nĩ tuona tondũ macio nĩ maũndũ maingĩ matuĩkĩte gũkorwo makĩhotomia nginya youth kana mbeũ njĩthĩ, na mbona gĩtaũ maya nĩ maũndũ makoretwo magĩtũ affect mũno nĩ gũkorwo rĩngĩ ũndũ ũyũ nĩ ũthiaga na mbere nĩ ũndũ by the way nĩ wamenya ti ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ tu, nĩ ũndũ wĩgiĩ thĩ ng'ima. Thĩ ng'ima andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte gũkorwo magĩka atĩa, makĩingĩrania na maũndũ maya. O toguo wathiĩ na mbere ũgĩtwĩraga atongoria anene, by the way ningĩenda tũtanakinya hau, by the way nĩ watwĩra ũhoro wa atongoria na ini na kĩ, hihi nĩ kũrĩ mapastor rĩngĩ maingĩraga thĩinĩ wa ũhoi wa ngoma kana Freemason? Njĩra iria ngoma ageraga nĩ nyingĩ cia kũhota kũwinia andũ na gũtirĩ mũndũ atangĩwini. Nĩ tondũ ngoma angĩkorwo nĩ wĩkĩte ũhoro wa ũhoi wa ngoma rĩ, mũnene wao aikaraga rungu rwa iria na nĩwe wĩtagwo Queen of Sheba. Na Queen of Sheba nĩ arĩ agent yake arĩa ahũthagĩra nĩgetha ahote gũkinyĩra na kũngĩhotekeka maandĩko nĩ matwĩraga wega nginya arĩa etĩkia. Koguo ngoma ndakoragwo na limit ya andũ arĩa angĩenda gũkinyĩra. Ona kana wĩ archbishop kana wĩyũ, gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo mũtego-inĩ wa ngoma. No rĩrĩ, we wehokire Jehova rĩ, ta ikara kwa Mwathani na nĩ ũrĩkenagĩra ũhonokio waku. Njĩra ingĩ andũ maragerera rĩ, nĩ he nyamũ ciĩtagwo bash. Na nĩyo ĩrate a youth. Kwĩ agents makorwo mareketio nĩgetha mahote gũtega andũ aya anini tondũ nĩo mena kĩoneki rĩ, nĩo mena rũciũ rĩ, nĩgetha maume makanitha-inĩ rĩ, nĩgetha maikare kanitha-inĩ na no ehia rĩ. Ngoma rĩa aramahũthĩra kũgerera bash, gũgakorwo kwĩna bar, kwĩna mĩkawa, kwĩna ngandani, kwĩna kũndũ gũtiganĩte kũrĩa moka makoywo thaa ithatũ thaa inya magathiĩ na gwakinya ta thaa inya thaa ithano rĩ, andũ acio rĩ magaikara nja ta kĩũra kĩa mũgũnda. Na nĩ ũkoraga ona kwandĩkĩtwo makĩ-advertise makauga atĩrĩrĩ, no other pant is karauga njiri kũu mahũthagĩra is permitted, no pants are allowed. Rĩu koguo we angĩkorwo nĩ wagucĩrĩrio nĩ ũhoro ũcio rĩ, na rĩngĩ wĩ mũyuthi na nĩ ũrenda ikeno icio rĩ, ũkaigua rĩu niĩ rĩ, kũrĩa igua gũtirĩ mũndũ ndagathiĩ na kanyamũ kau. Rĩu we ũgũgĩthiĩ ũtarĩ na ũrĩa ũngĩ athiĩ atarĩ, gwakinya thaa inya ithano thaa thita rĩ, inyuothe nĩ mwagĩikara mũtarĩ na nĩ mũnyuire bangi, nĩ mũnyuire njohi. Maũndũ ma megũthiĩ kũu nĩ marĩkũ? Ngoma akahota kũwini ngoro cia youth aingĩ na njĩra ĩyo. Koguo waigua hetanwo handũ bash, tiga gũthiĩ.
nako nĩ ũkwenda gũthiĩ rĩ wona maumĩra no ũkangora ũnjĩre njiguaga atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ hau ũguo ha mbaci ĩyo nĩ njiguaga hena sijui keki ĩthondekagwo ya mũndũ ũcio ĩhana mũndũ ũcio biũ mũgoka mũkambia kũmĩrenganga ũkuona ũndũ ũcio nĩ ũrĩ effect kana nĩ ũndũ nomo thĩinĩ wa maruga o mothe rĩ o maruga rĩte igongona tondũ tuoka kanitha-inĩ tuoka gĩkũyũ-inĩ rĩ ũgĩkũyũ nĩ kũrĩ mbũri kana thakame kana mbũri yathĩnjwo ĩrutagwo nĩ ũndũ wa igongona rĩna tuoka kanitha-inĩ rĩ keki nĩ ĩrengagwo nĩ ũndũ wa igongona rĩa kanitha ithaka ya ũhiki birthday na maũndũ ta macio tuoka mbaci rĩ kana maũndũ-inĩ macio ma caitani nakuo no kũrengagwo keki nĩ ũndũ wa magongona macio mao na rĩu angĩkorwo o igongona-inĩ rĩothe ũngĩthiĩ wĩingĩrie igongona-inĩ rĩu kĩgongona-inĩ kĩu tondũ kĩgongona nĩkĩo kĩrutagĩrwo rĩ na nĩ kĩaragĩrio rĩ kĩgongona kĩu mĩario ĩrĩa yario rĩ nĩ gũkũ affect tondũ nĩ kũingĩra thĩinĩ waku tondũ nĩ gwĩtĩkania mwĩtĩkanĩria tondũ hĩndĩ ĩyo ũthiĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩ ũthire mwĩtĩkanĩirie na ũthire rĩngĩ ũtekũmenya muoroto ũrĩa mauma naguo nĩ ũrĩkũ koguo macũngĩro we nĩ woka na thĩna tondũ nĩ ũka-affectwo nĩ keki ĩyo warĩire ĩtarĩ ya Ũkristiano koguo ndũmĩrĩri yaku kwĩ mbeũ njĩthĩ ũngĩmera atĩa ũguo ũmarorete haha ũguo rĩu tondũ niĩ ndĩ mwarimũ wa Sunday school nĩo mũthuri o ũguo ndaiguire njoe mũrigo wa kuoya Sunday school nĩ tondũ kuma teens acio nĩo mahutagio mũno nĩ ngoma na nĩo ma-affectagwo mũno tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ ciana-inĩ ndarĩ Sunday school-inĩ mũndũ ũyũ ndarĩ youth-inĩ mũndũ ũyũ akaigua nginya kanitha ndarenda gũthiĩ mahinda macio akanjia gũcemacemwo nĩ andũ hĩndĩ ĩno agagũthiĩ kanitha rĩ akona andũ mekũmũcema na agatiga gũthiĩ kanitha akaga kũmenya kĩrĩra kĩrĩa gĩkĩa Ngai kĩrĩa kĩngĩ gũkĩbundithio rĩ gĩtikĩrĩ kĩa ngoma rĩu ndingĩ advice mo youth ingĩra kanitha-inĩ na ũngĩkona nginya kĩngĩkĩingĩra kanitha kĩhe gĩtĩo mũno tondũ nĩ kĩramenya ũrĩa kĩreka na ũngĩona kĩhĩ kĩaga gũthiĩ kanitha anjia kuona ũgwati koguo tũringĩrĩrie andũ aya nini especially andũ aya teens nĩ kuma mĩaka 13 nginya mĩaka 19 tondũ acio no ciana no na magĩkinya 19 mũndũ ũgimarĩte no ndarĩ na mũthingi mwega wa Ũkristiano koguo nĩ wega mwana kuma mũnini nginya mĩaka-inĩ ndĩrauga ya 19 nĩ akorwo kanitha-inĩ mbere ya ingĩrĩte youth-rĩ akorwo ena mũthingi mwega wa Ũkristiano na nĩgetha tũrere rũciaro rũmenyete Ngai na magongona marĩa marutagwo kwa Ngai nĩgetha makinyanĩrie muoroto ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩa family nĩ twakĩiguĩra mwĩroreri wa tabarĩra ĩno ũkĩendete ya Talented Kenyans TV na twĩna mũgeni ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũkorwo agĩtũgenera mũthenya wa ũmũthĩ na ndona nĩ wega tũtuĩke gũkorwo twĩ nake na nĩgetha athiĩ na mbere agĩtũhĩgagia tondũ nĩ mũndũ ũtuĩkĩte wa gũkorwo agĩkĩonera maingĩ na nĩ twakĩigua na nĩ atwĩra harĩa no tũgũgĩkinya ho na gũthiĩ na mbere agĩtwĩraga makĩria ũhoro wa thabarĩ yake ya wĩini tondũ akĩrĩ mũini na nĩkĩo tũkoragwo tũkĩrehe tabarĩra ĩno nĩ ũndũ wa mũndũ gĩkoragwo na kĩheo kĩa wĩini kana na kĩheo kĩngĩ gĩothe na nĩ atuĩkaga gũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ maingĩ mũno ma mbeũ njĩthĩ ũrĩa makoragwo makĩingĩrania na maũndũ marĩa matagĩrĩire na marĩa macũngagĩrĩra o gũkorwo makĩingĩrania na ũhoi wa ngoma kana makĩingĩra thĩinĩ wa Freemason na atuĩkaga gũkorwo agĩtwĩra atĩ kwĩ maingĩraga kuo makĩmenyaga na kwĩ maingĩraga kuo matakũmenya koguo nĩ athiĩ na mbere agĩtũtaraga agĩtwĩraga atĩrĩ tũtuĩke a gũkorwo tũkĩiguithania na Mwathani na nĩgetha tarĩ atwĩra rĩngĩ teens kana teenager rĩngĩ arĩa matakoragwo meiguĩte wega nĩo makoragwo mũno makĩria me ũgwati-inĩ ũcio wa gũkorwo makĩthiĩ na kĩhuhũkanio kĩu gĩa gũkorwo mũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa ngoma na macio nĩmo maũndũ marĩa twathiĩ na mbere tũkĩonaga na ũmũthĩ by the way ngugĩte tũtuĩka gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ na mũno makĩria kũrĩ aingĩ na ningĩ ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩarĩria mũini harĩa ũguo nĩ njũĩ nĩ ningĩ matwĩroragĩra ũmwarĩrie harĩa ũguo ũmwĩre consequences cia gũkorwo kana maimĩrĩra ma gũkorwo eingĩranĩtie na Freemason nĩ marĩkũ na ũkĩmũhe funzo kana yani
motaro maku kuri we mundu ringi angiciria no tuika gukorwo akiingira thini wa Freemason na ringi ni muini muno makiria turaririria uhoro wa ini tondu ni nyonete onawe ni njui nyonete andu ingi muno matuikite gukorwo makiinganiria no uhoro ucio na ringi ni ini ona kugora nyimbo cia kugoca Mwathani. So ndumiriri yaku kuri yo ungituika gukorwo ukimera atia? Ni ndumiriri ingikwira we wi muini wimenye muno tondu we hindi ya watuikire muini watuikire thu ya Saitani no ngikorwo ni uranjia guthii kwingirania na maundu maria me ma Saitani, agikorwo ni urathii kwingiria ba, agikorwo ni urathii bash na agikorwo ni urathii maundu-ini magongona-ini maria mataragocithio Ngai, ukaga guthii we urugamite wega na maguru maku ni urikora ukihitithio na uru nowe urikora. Koguo agikorwo ni uramenya we wi muini, thi haria urathii na gitio kia Ngai ukimenyaga wathi representative wa Ngai, you are the ambassador thini wa uthamaki wa Ngai, no ngiona hari handu ungiingira ati one toro uma nja ya Mwathani ugerie muno kwehera handu hau kana kwiyeheria, ni tondu njira iria we ukoragwo kuhuinwo gwaku ni ngoma gukorwo kwi raithi muno nginya gukira acio mariake tondu acio me thiini wake ndakorwo na mbara nao, no aria ena mbara nao muno ni aria metikitie na aria moyo uhoro wa Ngai na makamenya ati me wira-ini wa Ngai na ni macoka metukania kai ungikihana ta ngui iria tiga kuria matahiko ucoke kuo. Akorwo wi Mukristiano na akorwo wi muini wa gospel, ina nyimbo cia gospel, ingira gospel-ini, inira nyimbo ciaku kanitha-ini, angikorwo watwara ngandani-ini ina ungai na kana party haria ukurutira igongona riaku ria nyimbo ciaku, rutira handu hatari na magongona mangi marutagirwo maguthathaia kana magoma, na ni ugutura thiini wa honokio na ugakinyia miaka ta iyo nginyetie ngitwo guka ndi muthuri ungiheka gitio. Onawe wi mutumia na wi mwiritu no ukinyanirie hau, na angikorwo wi mutumia na wi muhiku ndukanetikire guthii kuina mba, ndukanetikire guthii kuina magongona-ini mataragocithia Ngai, no na angikorwo ni igongona riaku wina rio rike na njira ya ungai tondu kwi kundu kuingi muno ngoma araingirira handu hothe waigua hena igongona tondu ngoma ni aingiragira hau. Tugiria mithire yaku no micunge muno tondu hau no hatume ute makinya, tondu kungiona ni gugitwo thoni na gucoke ukorwo ni kuranyuo na ukore wikuo ukinye thinacara na aria muthire nao ni mainukire, aria muthire nao me uthamaki-ini uri uki na we nduramenya urikorera ndi unyuire na nduri wa kunyua ukauma wega-ini wa Ngai ukauma ukakaingira ngoma-ini. Ngai akurathime na gwike wega ugithii na mbere na gutua matua magutura thiini wa Mwathani. Na inyuĩ kwa ngoma tigukuhitha kwa ngoma gutire mucara na gutire indo cia tuhu, no mucara uria wonaga no gikuo tondu ni ingi nyonete twanaina nao twanakorwo nao angi makaina mundu akanjia kurautira nyimbo cia kemba, ungi agathie agatiga muthuri, ungi agathie agatiga mutumia wake, ungi akaga kuhika tondu ni aheneirio ni raha cia uini, agakora muturire wake ni athukia, agakinya miaka agetwo senior bachelor kana senior spinster tondu ni agire kuhika kana ni agire kugia na mucii akiaga gukinyaniria mubango uria Ngai ari naguo thiini wa uturo wake. Koguo ni matua ma mundu kumenya uria eguikara kana uthamaki-ini wa ngoma kana uthamaki-ini wa ngoma. Ni wega koguo wiragwo wi matu wiragwo mugi ni riki wi matu ni iguaga na wi magu na ndiriko ni ri magu cirekorere maguru ngwiciria mwiroreri ni wagutuika gukorwo ukihiguira muno makiria maundu maria mothe twatuika gukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi, na nikio ndakirehe mundu ugikangitie miaka, mundu ukioneire maundu maingi na mundu ugicemanite na maundu maingi nigetha tuika gukorwo agitutara, na muno makiria muthenya wa umuthi tukwaragiria uhoro wa uria andu matuika gukorwo makiingirania na uhoi wa ngoma kana matuika gukorwo makiingira thiini wa Freemason
na magatuika gukorwo miturire yao ringi makiagira ringi mundu uyu arenda rucio agatwara Prado na maundu ta macio ringi akenda riu ati ni arenda gukorwo na nyumba nene na maundu macio mothe ringi ni amonaga na macio mothe ngwire no matu nini nyonete andu aingi muno maramatha utonga na akamatha na njira nene muno mundu ena mukawa munene mundu ena ijete mba nene mundu ena kamboni na maundu maingi muno na agatonga aku athikagwo athikagwo fiti 6 kwa ithatu 3/6 icio nicio ciake koguo na kono ne yothe yotheri nduri hindi ungiiganira there is a gap itari hindi ingiihurio ni utonga wa guku thi neyo ihuragio ni Ngai we mwenewe agakwe thayo wa ngoro mwiri na meciria koguo ona wetho tongo uyu wothe ona ndugathi naguo niguo ugathi ona nguire wako ikirite ni ona ndiugia ndikweuma thayo wa ngoro mwiri na meciria ati ni utonga ndirahangira no uma ni ati ni njui ni ngakonde millionaire na ngakonde millionaire wina gitio ungigocithia horo uthamaki wa Ngai na utonga waku woka na njira iria yagirire no utonga wakwa no kinyanire hindi iria yagirire no cuke ndikoya maki nigetha ati nduike ni ndatoka ndikahotomia kihoto nigetha nduike ni ndatoka ndikahinyiriria muthieni kana mwana wa ndigwa nigetha nduike ni ndatoka kindu kiria kinini Ngai ahete ri giguthie githeremete nginya Ngai akanginyia na ndue kiria endaga kundua ni undu wa kosi wa thamaki wake amen guciere umuthi ni twatuika gukorwo tukigia na ciugo njega muno na muthenya umuthi tutinathie gathabari gaku wega kuma uria wakiambirie wini kuria ukurite na ugigituire wega John uyu no na ringi akiumite kuna githomeire ku no ni njui na ringi goko ringi no tugithondeke kahinda kau tuke tukumenye wega umuthi tugugwitite kana nigetha utuika gukorwo ugitucokeria ciuria na ugitutara muno makiria tondu unono uhoyo wa ngoma kana kuingiania na Freemason ni utuikite gukorwo ukihotomia cioneki nyingi na muno makiria cioneki cia mbeu njithi tondu nio aige matuikite gukorwo magithana no tongo ucio wa naihenya na makariganirwo atiriri magitho tongo ucio wina consequences ni tondu ringi ni ukwirwo rute mundu wanyu ni ukwirwo igire mundu wanyu ria mundu ucio athii no tongo ucio wathira nduri na mundu wanyu ndariho no tongo ucio nduri naguo koguo ni guthi na mbere ukihinyiririkaga ngoro macio ni maundu maria ringi andu matakoragwo magiciria matanaigirania na uhoi wa ngoma ni tondu Ngai atuheaga for free na niho ngwiriria atiriri macokaga mundu akerira ni arenda gucoka uthamaki-ini wakwa Ngai no ucokaga uthamaki-ini wa Ngai ahana ta acereirwo na endaga deliverance tondu ni ingiranie na ni ingite haria hariku ni arona ni oragithirie mundu wao kana ni oragithirie nyina ni oragithirie brothers yake kana andu angi akarigwo ni atia angirira othe macoka mundu akinya mwico akaigwa ru thayo uria ethaga kana utongo uria ethaga ndona muteithia ri niho aregeragia gucokerera Ngai na tondu kuria nakuo ni ingirie haria hariku ri kuma gwake gugakwo kwihinya no ikirwo deliverance nene muno koguo makaba kwa Ngai ti gukuhitha muru wa ithe gutiri hathara na kwa Ngai no kuo gutari hathara ukona no kwa ngoma ona gwikiria ciringi uririha ci 10 ndarihagia gutiri indo cia tu kwa ngoma no kuona wonaga ta arakwenda muno tondu uracienda tha icio no gaciona tha icio no gucoka kuriha gwakwo kwihinya na ni aingi muno monete thina ni uguo ukaigwa mundu ena ngoroba nyingi mundu ena na ndio aigwa uria ciratinda ikigwa ngoma waregana no ria arenda no mwaka arikwanika tondu ngoma gukenagia ndaika eno no ngiana tora rega uria irekanio iria mwakirikani tondu ini magoko na marutagwo ukoragirira ni anjia kuigira ukona ciana ciaku ni ciathie mugunda waku ni watahwo maundu maingi ukaigwa miaki ni woka wakwalina indo ciaku tondu kwa ngoma gwetia indo cia tuhu koguo kaba gutura kwa Ngai cia Ngai ni cikaraga no ciukaga itari na interest
ciukaga na hathara ciukaga na hathara cia Ngai cia Ngai no ciukaga na hathara no ciukaga ita interest rĩngĩ hatirĩ kĩndũ Ngai etagia ona mwĩko karĩ mũkĩgu na rĩ roho-inĩ wa Ngai akiuga njoka narua cithiraga narua koguo kaba kanyamu kanini ũramatha ona gathio gwa kahinda kanene na nĩ gĩkũhe mũtugo mwega wa Ngai tondũ icio cigũka narua cikorwo narua kana igathirwo narua mathotoka na njĩra ya kĩhoto na ũtonga wothe wĩ kwĩ Ngai witũ na Ngai nĩwe kĩrĩ gĩtonga kĩrĩa kĩnene tondũ igũrũ nĩ rĩake thĩ nĩ gwake na indo iria ci rungu rwa iria ngoma no kũiya iyaga nĩgetha hĩngĩce andũ meciria mwĩroreri nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na no nyende ndĩgwĩta mũthenya ũngĩ tũhinyie wega ndeto ici tutinacihinyie wega nĩgetha kwĩna mũndũ rĩngĩ ũkorwo wĩna ciũria na rĩngĩ no ũkorwo wĩna kĩũria hau no wende tũgũcokerie no wende rĩngĩ tũkorwo twĩna my brother hau nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩtũcokeria rĩngĩ ciũria gũcokia thiĩ harĩa comment section-inĩ ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku kana ũĩ comment ũndũ wothe na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩcugurĩkagĩra kĩũria gĩaku na tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩngĩenda tondũ tũtinagũtĩrĩria ũhoro wa thabarĩ yaku nĩ njũĩ wĩ mũini na nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa ũini kahinda kanene mũno noguo tũtinatuĩka wa gũkorwo tũkĩhutĩrĩria na ndikwenda tũingĩrĩre hau mũno nĩ ũndũ wa mathaa no nyende tũkorwo na kahinda kangĩ kega ga gũkorwo ũgĩtambũrithia wega kwĩ mwĩroreri witũ harĩa akĩmenya atĩrĩrĩ John nũ aimĩte kũ aciarĩirwo kũ athomeire kũ wakinyire atĩa akĩigua ena kĩheo kĩa ũini na ainire mwaka ũrĩkũ rĩu kanya gaka ingĩenda gũkũhe nĩgetha tuĩka gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtuĩke wa kwaria na mwĩroreri witũ haha ũguo rĩngĩ mũndũ ona ũkũriganĩrwo nĩ marĩtwa maku wega ũkĩmũmenyithie na ũkĩmwĩre ũrĩa wĩkaga na okorwo hena rĩngĩ ũndũ ũrĩa wĩkaga o mũthenya mĩhang'o yaku ya mũthenya no ũkĩmwĩre rĩngĩ ũngĩkorwo wĩna YouTube channel kũrĩa angĩgũkora kanya nĩ gaku nĩ akwĩroreire ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩaria nake mwĩroreri mũrata wakwa niĩ njĩtagwo John Mwangi ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Gĩtharuru rĩ Gatũndũ kaũntĩ ya Kiambu ndĩ mũira wa Jesũ nĩ ahonokanagia na agatũria mũndũ tondũ mwaka wa 1992 nĩguo ndetĩkirie ũhoro ũyũ na ngĩhonoka na mũtũrĩre wakwa ũkĩanjia gũcenjia o hau ngĩanjia kũina nyĩmbo oro ũguo o nyĩmbo cia gospel na mwaka wa 2008 nĩguo 2008 nĩguo ndainire rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwetagwo twarĩ Misiri kũrĩa twatũraga na thĩna kũrĩa twatũraga tũhinyĩirio nĩ mũcukani na ngĩanjia kũingĩra ũthamaki-inĩ hau noho ndainire rwĩmbo rwĩtagwo rũgendo-inĩ rwa matu-inĩ rwĩna mathĩna maingĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjie kuona mathĩna ma ũhonokio kuma hau ngĩcoka ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo bajeti ya ngoma nĩ bajeti ĩrĩa ngoma ekĩire andũ nĩgetha ũtũro wao ũharagane na ũthũke na hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rũu rwarĩ na vision ya kĩndũ ta mĩaka 10 ĩgũka ngĩcoka ĩrĩa yarĩ coming soon yetagwo divorce na nĩ wonete kahinda gaka tũratua kwĩna divorces nyingĩ mũno tondũ andũ aingĩ matũrĩte me mũbango-inĩ wa ngoma tondũ nĩ marega kũrũmĩrĩra mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo makĩingĩra thĩinĩ wa bajeti ya ngoma rĩu koguo nĩ andũ anini makome thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa Ngai abangĩte kana mũbango ũrĩa Ngai abangĩte nĩ andũ anini tu makoragwo me thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai tondũ aingĩ nĩ matahirwo na magĩikio bajeti-inĩ ya ngoma gũthoma ndathomeire cukuru wa Icaciri Kahũgũ-inĩ ngĩcoka ngĩthoma mĩaka igana ũna kũu ngĩona kwarĩ na waganu mũingĩ mũno na tondũ ndarĩ mbeũ ya Ngai tondũ Ngai nĩ akorwo akĩharĩria mũndũ mbeũ yakwa tondũ yarĩ ya Ngai ngĩigua ndikũhota gũikara Kahũgũ-inĩ nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũrĩa ndonaga nĩguo ndathire cukuru wĩtagwo Icaciri na kuo ngĩthoma ngĩrĩkĩrĩria nginya form 4 nĩ ndagĩtirwo college cigana ũna na ngĩremwo nĩ gũthiĩ college nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na kwaga mbeca cia kũhota kũnginyithia gũthiĩ college ningĩ athiĩte njĩke ũhoro wa hotel management kana teaching icio nĩcio kothi iria ndetĩirwo na mũno rĩ ndaigua ngĩenda ĩyo yĩtagwo ya tour guide kana ĩyo ya hotel management tondũ
nĩ nyonaga kũrigĩrĩria gwakwa kũu nĩkuo kĩoneki gĩakwa gĩtariĩ nĩgetha ngathondeka garden ĩtagwo Eden Garden njokie Kanani ũrĩa yatariĩ. Koguo Ngai angĩtua mirioni ya gwĩkĩra mirioni mũhuko na ndathiĩte itarĩ na kĩndũ nĩ tondũ gwĩ kũrĩa njũthĩrĩirie na kũrĩa ndĩrenda gwĩka nĩ ũndũ wa ũthamaki wa Ngai. Thondeke ka garden kega kena matunda, kena nyeki nduru, kena tũmĩtĩ twa ciĩruru, ona kũndũ ciana cirĩkenagia cigĩthambĩra cigĩtubĩra kũndũ kwĩna thamaki, tũmaũndũ ta tũu. Ĩyo nĩyo ngeta Garden Eden. Ĩyo Ngai angĩkanginyanĩria na anginyanĩria tondũ ciĩranĩro ciake nĩ na ameni, na gũtikagĩe ngoma, gũtikagĩe repercussions iria ciumaga kwa mũcukani cingĩkinyĩra kĩoneki gĩkĩ gĩakwa. Ngakinyanĩria kĩoneki kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩgetha ngeka na ngakinyanĩria ũrĩa Ngai abangĩte na niĩ. Rĩu ndĩrĩ o Gĩtharuru no ndĩrathiĩ kĩrĩma gĩa kĩoneki gĩakwa tondũ rĩu ndĩrageria gũthondeka ngira andũ angĩ garden o ngĩharĩrĩria ũrĩa naniĩ ngakinyĩra garden yakwa, na kũngĩgakinyanĩra nĩ ngacokeria Ngai Mũnyũmbi ngatho na nginyanĩrie mũbango ũrĩa arĩ naguo. Rĩu ndĩ guka ndĩ mũthuri wĩna ciana 5 cia tũhĩĩ 3 na cia tũirĩtu 2 tũrĩa tũrutagĩra mũndũ iratũ rungu, na ndĩraigua kũingĩra harĩa hariku ha ũhonokio nĩgetha ndutane na bundithanie kĩrĩa gĩkĩ kĩega kĩa Mwathani tondũ nĩ njũĩ kũu nokuo mũndũ angĩgĩa na thayũ. Ũngĩenda kũnyona wathiĩ YouTube caria Thayũ Production tondũ muoroto wakwa nĩ gũcaria thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mbeca, thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mĩgũnda, thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ ũtonga mũnene, thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ kũgĩa na ngoroba nyingĩ, ona kũgĩa ndege kana kũgĩa meri, tondũ icio itingĩkũhe thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, thayũ ũrĩa ũtũmaga ũrĩe kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩona kĩega, thayũ ũrĩa Ngai ekĩraga thĩinĩ wa mũndũ ũkamweheria ũkombo-inĩ. Ũcio nĩguo thayũ ũrĩa ndĩrahoera nginya bamĩrĩ yakwa, na mahoya makwa na matanya makwa rĩ nĩ kwenda Ngai akanginya kũrĩa endaga kũnginyia. Ndĩ guka ũngĩheka gĩtĩo, guka ũngĩtuĩka ũteithio kũrĩ andũ anini, guka ũngĩũka kũhoyũkĩrĩra nĩgetha mũbango wa Ngai ũkinyanĩre. Ngai akũrathime na gwĩke wega. No ngũthiĩ na mbere na gũikia tũindo tũrĩa ndĩrenda gũikia thĩinĩ wa YouTube, koguo thiĩ na mbere ũkĩroragĩra YouTube yakwa wone maũndũ marĩa ngũka ngĩrehaga merũ. Ndirĩ na ũru, ndĩhonokete na ndĩna thayũ wa ngoro, mwĩrĩ na meciria. Ngai amũrathime. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kahinda gaku, nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra ũke nĩgetha ũtuĩke gũkorwo tũkĩaranĩria na tũgĩtara mwĩroreri witũ harĩ ũguo, na nĩgetha akorwo akĩigua maũndũ mamwe na maingĩ marĩa atuĩkaga gũkorwo akĩigua, na no tũgũgwetha rĩngĩ na mũthenya ũngĩ tũngĩgwĩta ũgatuĩka gũkorwo ũgĩtĩkĩra gũka na nĩgetha tũtuĩke gũkorwo tũgĩtara andũ mũno. Na kahinda kau kangĩ ngagwĩta mũini hasa ũtũre rũgendo rwaku rwa wĩini, na kũndũ ũyũ nĩ ũkoragwo na ĩtagwo challenges, mathĩna marĩa rĩngĩ mũini atuĩkaga gũkorwo akĩgera. Nĩ ingĩenda ũtuĩke wa gũkorwo na experience ĩyo nĩgetha mũndũ wĩ harĩa ũguo atuĩka gũkũgayaka atĩ akaga gũkua ngoro. Koguo nĩ ingĩenda kathabarĩ kau kũrĩ andũ mathiaga nginya ũngĩgakinya rĩu ũkinya harĩa igũrũ rĩngĩ ũgakora nginya nĩ wakonirwo kũrĩa wathiaga kũrekondera nyĩmbo ũgakora tũrĩ anime. Maũndũ ta macio rĩngĩ tokorwo rĩngĩ wanahĩtũkĩra, no nyende twethe mũthenya ũngĩ tũke tũrore gathabarĩ gaku gothe ka wĩini na maũndũ marĩa mothe ũgereire, mathĩna marĩa mothe ũgereire, na rĩngĩ baida iria ũtuĩkĩte gũkorwo ũkĩona thĩinĩ wa wĩini tũtagũtukania maũndũ mangĩ. So nĩ njũĩ tabarĩra ĩyo ĩngĩ no ngwĩhoe ũgetĩkĩra tũke nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩshare karũgano gaku kũrĩa umĩte na gathabarĩ kau ka gũkorwo wĩ mũini na ũrĩa ũtuĩkĩte gũkorwo ũkĩachieve nginya haha ũkinyĩte. So nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kahinda gaku, na we mwĩroreri nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩkinyania na ithuĩ nginya haha ũguo. Na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũroka, niĩ rĩrĩ rĩakwa njuga njĩtagwo Kĩng'ori Ure Msapre na kama kawa kama kawaida kama ndawa, na nĩkĩo nĩgetha tuĩke wa gũkorwo tũkĩwakilisha. Ũngĩkorwo ndũtuĩkĩte wa gũkorwo ũgĩ-subscribe, thiĩ harĩa ũguo tuĩke wa gũkorwo ũgĩ-subscribe na nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩtwarana, na ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩhutia that notification bell na nĩgetha kĩndũ kĩrĩa gĩothe twatuĩka wa gũkorwo tũkĩrehe ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũgĩkĩona. No ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel ya mũthuri ũyũ twĩ nake haha ũguo atũra nĩ Thayũ Production. Thayũ Production, ĩyo nĩyo YouTube channel yake, Thayũ Production.
thi haria koguo tungithini tukona nyimbo ciaku koguo tuthi haria tumuonie wendo o toria tonanagia kuri andu aria angi nigetha tuika gukorwo tukinyitirira kiheo kiu giake. Ambire wini tene, by the way, ambire wini tene na ndari eciria ati no ingere thini wa uhoi wa ngoma nigetha atuike o gukorwo akiambatira muno na agie na igweta ta andu aria angi, akiuga we agweterera ihinda ria Ngai rikinye na no rietereire. So kahinda kau kangire tugakorwo tukimenya rugendo rwake na rugano rwake wega kuria imite na nginya akinyite. So ni undu wa mahinda tutiguthii muno na ndikwa gukorwo ngimucokeria ngatho ni undu wa unyitaniri mwega uria tumutukira gukorwo mukinyitirira na gukinyagia haha thikita gukinya. So ingituika gukorwo ngimwira atiriri, thii na wega na tigwo na wega, itingigiria tukona na ringi rucio. So until the next time, shalom shalom.